hĩndĩ ya gũtarĩ na coronavirus twakorwo na wĩra mũingĩ mũno tondũ tukĩhingũra twakoraga rori citwetereire haha nja rori makĩria 10 na kĩndũ na thaa ici ona mũthenya ũmwe rĩngĩ nĩ rori 10 ũguo iroka koguo wĩra nĩ wathirikĩte mũno koguo nĩ tũroria andũ mangĩhota kwĩmenyerera mũno na mũrimũ ũyũ na nĩgetha mũrimũ ũyũ tũhote kũnina na ihenya tũtigakorwo atĩ nĩtũgũtĩki ihinda inene bũrũri witũ thĩne ta rĩu ona ũngĩrora waki wa thirikari onaguo nĩ warũgamire andũ arĩa makaga tanero kũrĩa ndaka-inĩ magĩraga kogoto gũkũ na thaa ici gũtikoragwo na matiũkaga tiwe kũrĩa mathire. Biashara titori yarĩ hau gabere-inĩ mbere-inĩ nĩ ũngĩakorire twarĩ na customer aingĩ mũno no thaa ici ũgakora nĩ mapunguĩte na kiwango tondũ andũ aingĩ matiraka tondũ matirĩ na mbia icio cia gwaka ũgakora andũ aingĩ thaa ici maraigĩra at least ka kiba ga gwĩteithia na mĩena ĩngĩ ta kũrĩa na so on. Rĩu okorwo nĩtũrenda indo ta spare parts rĩ tũcigĩra ta Nairobi kana ikauma na nja ikagera o Nairobi ĩyo no thaa ici rĩ ũgakora okorwo nĩ ta spare parts icio irateki kahinda kanene mũno ũtacionete kana rĩmwe ona mũkaga tondũ kambuni nyingĩ ũcio nĩ ihingĩte. Magĩtweterere, njĩra atĩrĩrĩ.